Bwana apatiwe sifa. Tuko salama asubuhi ya leo. Kindly just say hi to your neighbor on this Easter Friday. And indeed it is because of that ultimate sacrifice, hiyo damu yake Yesu. Reu tugacokia ngatho na tukaigua twina gikeno onie no cioge ni gutuika ni twahota kugomana nyumba-ini ino itanitio na awa tutuike to remember that ultimate sacrifice that was made on the cross for the redemption of my and your sins. Now we are going to start this service with the hymn number 119, Shugo Mugowaja. Hymn number 119, Praise in Worship. Shugo Mugowaja siamo dharafaine, tonge shiga monogoroine chito, shato ruta go sharia yamo kori, ura watu
we have the prophetic word made firmer still, and you will do well to pay close attention. Na tuweze kushukuru na kuomba. Jehova Baba, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu, nĩtwakuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, tukimenyaga Jehova Mwathani Baba na tũgethuthuria tukamenya that this indeed is the day that ultimate sacrifice was made, and we want to pray that as we come to our day 3 of our convention, that Lord and Jehovah, as we commence this service, nĩũgũtuĩka wa gũtũikũrũkĩria roho waku gũkũ Jehova Mwathani Baba, nĩtũgũtuĩka a gũcemania nawe, and indeed that sacrifice shall be renewed in our minds and in our hearts. And this is our prayer of faith through Jesus, who is the Savior and Redeemer of our hearts. Amen. And the praise in worship team. Hallelujah, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Hallelujah, Bwana asifiwe. Amen. Today is our third day of the convention, and we thank God because He has been with us. He has walked with us all through along. Tupigie Bwana Yesu makofi. Haya, alafu tupige tu pole pole. Tumsifu Bwana. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo, nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini. Oh, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo, nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini papo. Kama kiti chake vivyo ni yake alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Kama kiti chake vivyo ni yake alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Oh, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo, nina furaha daima, njoni kafurahini papo. Atakiri langu jina mbele za Baba, anipe pahali tena mbinguni. Oh, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina furaha daima, njoni kafurahini papo. Haya, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haya, pigia Yesu makofi mazuri. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambini. Haleluya. Msalaba wa Yesu, oh, msalaba umeniokoa dhambini. Haleluya. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambini. Haleluya. Msalaba wa Yesu, oh, msalaba umeniokoa dhambini. Haleluya. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambini. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambini.
Yesu makofi. Tunataka kumwambia anaweza. Our God, you are able today. Aya, pigia Yesu makofi hivi. Tumwambie anaweza. Ni gani linalomshinda? Hakuna. Hakuna linalokushinda. Unaweza Bwana wangu. Oh, unaweza. Baba yetu unaweza. Aya. Unaweza Bwana wangu. Ulitufia msalabani, ni gani linalokushinda? Unaweza Baba. Unaweza Bwana wangu. Oh, unatosha. Unatosha Yesu asubuhi ya leo. Aya, piga makofi tu kidogo twende. Unatosha. Ulikomboa mwana wako Yesu. Hata sisi tukomboe asubuhi ya leo. Ulimwokoa Yesu. We just pray the Lord utuokoe asubuhi ya leo. Mwana wake ubagile mwana gala ubagile Yesu. Oh, you are able Jesus. You are able Father. Yesu makofi. Fanya hivi. Atoretio todiaga. Atoretio ibeto betie. Nego dietora de kinya tokinya. Daga mayane. Marurumbe. Mayano marurumbe. Mayadi mabure. Yakue mayane. Marurumbe. Namo mayano marurumbe. Mayadi mabure. Yakue. Namo igeru ona maidori. Totigashionare. Eni nego dietora de kinya tokinya.
Iye na nyumba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua kĩrũgama kĩta Iye na nyumba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Amosi akiuga mũthenya ũcio anake nginya airĩtwo nao makaringĩkaga atĩ magakwĩra Joshua kĩrũgama kĩta Iye na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai nĩgũkagĩa kũgĩrio na ndũire ĩtarĩyo aya piga makofi kidogo gĩkeno gĩtarĩ kĩono marĩra thĩ yombirwo nyĩmbo ikairaga tambura ikĩro nene meciothe Yesu akĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama makĩmwone Kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ nĩmĩkane thĩ Kĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ Yesu akĩiyĩra kanitha ĩroreire araika makauga coro makĩmũtũnga mũhiki barabara cia thahabu cikaihũra kĩnyua theru kĩgoco gĩkoira tambura gĩkĩirwo nĩ nĩmĩ ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki Kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ nĩmĩkane thĩ Kĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka hana ĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire Orera Yesu rohe. Pigia Bwana makofi sababu ametutendea asubuhi ya leo. Shout to the Lord because he has been with us. Muhorera rohe ne todo ne Ngai mona ne Ngai motugi. Ngai otahana modo ne watokire kumathio thio wake roshini rwega. Horera Yesu rohe, horera Yesu rohe. We worship you King of all kings. Nitwaguthatha ya muthamaki. Tauga gutire thakame ngĩtigeno yaku Ngai witũ. We worship you Jehovah Father for you are worthy of all the praises King of all kings. Damu ya Yesu damu ya Yesu damu ya
awa muthingu ni undu wa ihinda riri Mwathani watuhe ria guka nyumba-ini yaku mahinda-ini maya ma Pasaka na kumbura ona kwanirira ati niguo no thakame yaku tu ingituika ya kuthambia mehia. Damu yako tu ndio inaweza kututakaza. Nikio tu kuinyihia muno Mwathani tuamenya ati ti itheru twi haha kuririkana uguo thogora uria munene warutire ugiitwo thakame yaku hau mutharaba-ini nigetha tuike kirihi kia mehia, kirihi gia thiri uria twari naguo Mwathani ta ciumbe cia Ngai ni undu wako wa gwika na kwihia o mehia maria makiambiriria magitutikithukania na Ngai mutumbi. We mwene ukiuma iguru nigetha uke utukure kuma mehia-ini macio tugakihera muno na tukenyihia mbere yaku tukimenya ati ti itheru Mwathani ona wikite uguo exceedingly no tuthiaga na mbere kwihia tukahoya kurekerwo niwe nigetha ti itheru thakame yo aitikire ni undu wa mehia maitu igie na kiguni igie na meaning in our lives, in our Christian walk. We glorify you. Tukabararia ritwa riaku Mwathani tukarithathaia tukiuga ti itheru we ni we Ngai tondu ni magutire mundu ungika uguo kuriha thogora ni undu wa thiri wa mundu uria ungi na makiria kuriha na muoyo wake gituohere kuria ukorete tutenyitithanitie nawe na gwika kwenda gwaku. Ritwa riaku ni inene na ni itheru tutherie kuria tutekete kuringana na wendi waku kibinafsi ta familia even the community ona kanitha ona bururi twahoya Mwathani kurekerwo niwe mehia maitu tukoiga utire Ngai ungi tiga we na tukakuhoya Mwathani ukiririria gutukinyiria wendi waku tutingiriganwo no maweko maku Mwathani maria utwikire ona turi ehia ni utuhete micii kuria tumite ni utuhete ciana ona gatuhe gikaro te kanitha toyo Mwathani uyu wa mukuyu ona kanitha wa Presbyterian uria tuthathagia ritwa riaku tugagucokeria ngatho Mwathani ni undu oguo ati ona tutagiriire no uthiete na mbere utukinyira ona bururi Mwathani no utuhete ona gutuka urehe mbere yaku makiria mahinda-ini ta maya kwina kiriro kiingi ni undu wa umundu o ucio Mwathani wokite gukura ciana ciaku Mwathani ikaga kirigiriro kiria wekirite thiini wa ngoro citu ona kiria wekirite thiini wa umwe witu ati ni hari uria wendaga miturire itu Mwathani igatuika ya gukinyanira ungirotuma kirigiriro kiu ona kioneki kiu kia andu aku Mwathani gigatuika gia kura ika undu wothe Mwathani uria ungituma ciana ciaku ciumbe ciaku ona ta bururi toyo Mwathani turi aikari aguo tugatuika akinyaniru thiini wa miturire itu tutuika akinyaniru thiini wa miturire itu na riria ugoka gutugira ugakora ti itheru twihariirie tondu wa mawega tugakiririkana Mwathani uigite thiini wa utongoria
kana nĩ wa bũrũri ona wa kanitha toyo ona rohete mĩciĩ mwathani ta atongoria a mĩciĩ ĩyo tũmenyithie nĩ harĩ bata wagĩka kũringana na kwenda gwaku na tondũ twĩrĩte thĩinĩ wa maandĩko maku ona kiugo ta kĩu mwathani tũrarũmĩrĩra na tũrageria gũcimbũra atĩ ti itherũ wĩna bata na ithuĩ ta eki na aigi kiugo kĩu gĩtũteithie ũtuohere kũrĩa mwathani tũgĩkorwo tumĩte njĩra wega waku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa kũririkana ũguo atĩ nĩ warutire thogora ũgĩtũkũra na nokĩo ona kĩgomano gĩkĩ mwathani ona gĩgĩthiĩ na mbere tuma ũndũ ũcio thĩinĩ wa arĩa mekũ-participate ona megũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩgĩtitherũ matuĩke a kwĩgatĩra kiugo kĩu na nĩgetha kĩgĩe na kĩguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũka mĩbango-inĩ yothe mwathani ya maũndũ marĩa mabangĩtwo nĩ ũndũ wa kĩgomano gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona ĩrĩa ĩ mbere na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩtie kuma rĩrĩa kĩgomano gĩkĩ kĩambĩrĩirie kĩngĩratuĩka gĩa gũkũgocithia mwathani na titherũ nĩgetha tũmenyage na tũkugage atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũrarĩ na ithuĩ hĩndĩ ĩno ya Pasaka na nĩ ũgũtũtongoria nĩ tondũ nĩ ũtũkũrĩte twagĩtiganĩria moko-inĩ maku mwathani macio me hinya tũkĩmenyaga atĩ titherũ twĩ hamwe nawe twĩ makĩria ya hotani na nĩ tũkagaya kĩrĩa mwathani watũkũrĩire na thakame ĩyo yaku ya goro nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku twahoya ona twetiganĩria ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o tũreka gũkũ igũrũ o tũrĩtuagĩra matwĩhagi na tũgatũtware magerio-inĩ tũgũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ tondũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen. Makenagĩra o kwenda rĩtwa
gĩkuũ regete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena akĩororogete ũthingu akĩnyarara ũrendaga muoyo wake nĩaũhithaga aũhonokie mĩtino ya muoyo ũyũ. Utongoria utahuthaga nĩ ũrathimĩirwo kwĩndayo wĩmarerĩka mehĩnjĩka ona itakũĩ ngũgũtua mũrata wakwa ngũhithũrĩria hitho ĩno ĩna mũnyaka utongoria utahuthaga nĩ ũrathimĩirwo kũrĩ andũ arĩa marerira mehĩnjĩka regete kũhonoka Nĩtũmacokerie ngatho o rĩngĩ cia rũhĩ nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega matũrutagĩra na kwambararia mĩgambo yao na kũgocithia watho. Rĩu ngacoka nĩngwenda kuoya kanya gaka kũmenyithia o ũmwe witũ ũhotire gwĩkinyithia gĩthomo-inĩ gĩkĩ atĩ nĩtũkũgoca Mwathani na rwĩmbo o ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Koguo all the gentlemen kindly, all the men in the house kindly tuweze kusimama. Kana we wa mĩaka ĩno yakwa kana miaka ya Alfaxan ndĩrona harĩa, all of us who are men in church today, kindly let's stand on our feet. Na rĩu nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra na gwathĩka kũrũgama, kindly just make your way forward. Na ithuĩ magĩũka haha tũhote gũkorwo tũkĩma appreciate na makobi. Arũme nĩ twĩtĩkĩre igũka njoke magĩũkaga ndĩmamenyithie andũ aya nĩ a mwanya mũno nĩ tondũ nĩo matuĩkire a kũhũthĩka rĩrĩa nĩo matũmirwo makamũrehere iheo. Koguo these are very, very instrumental people in the kingdom of God, and we shall bless the Lord with a song led by Simon. Motu mumu
Ito tugithiete wega. Andu acio ithe mutiona no marathi na mbere na kuhuthirwo ni mwathani. Riu gitumi giaku oguo niguo makorwo maikara thi nao meke o uguo na ithwe twamekira by kuria o mutumia wothe muiretu wi kanitha-ini umuthi turugame. Twarugama tugicokire tuona uria meka twakinyukikinya na ithwe aria twego kwa roma tuikarite tumahurira uhe oguo matuhurira ni tondu otungata nao marutire munene o hindi iyo gugicoka kumutariria makirikia. All the ladies. Oneine wendo tariatea Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania mwathani hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩtũĩ agũranĩrio tũkanana nake Jesũ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakenga ta njata tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ndigekuona marundu bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ni thank you our ladies tondu wa hau tukinyite na no tugithiete wega na ihinda riri ndiramenya our church choir no mukihariirie niguo tuhote kugoca mwathani koguo kanya gaka our church choir kindly.
thengio muno our church choir na nĩ mũtũrathimaga muno na tukahoya ati o ũguo tuona mũndũ ena fairo yake rĩu na mũthenya ũrĩa wa ituĩro rĩrĩa fairo citũ ikahumbũrio kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga ndirikania kaũndũ kamwe ndekire kega na rĩu kamwe kanyu gagakorwo ge kau na Mwathani nĩ agũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega ihinda rĩrĩ rĩa kũnyitwo ũgeni na kwanĩrĩrwo maũndũ nĩ Elder Wanjohi. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo. Happy Easter. Nĩ tũgocete Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ gĩtahana iria ingĩ na tukera Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria. We are not taking it for granted. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Lucy Njeri wa Wanjohi, kũhonokio kũmenyererwo nĩ Jesũ na gũtũũrio wega-inĩ wake. Na rĩu nĩ ndĩrakena ngĩririkana atĩ nĩ niĩ ndakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩgetha ngaqualify gũgatũũra tene na tene na njĩra ya kũheo muoyo tagathira. Bwana asifiwe. Nĩ tũgĩthiĩte wega nĩ tondũ nĩ twanjĩrĩirie o Wednesday. Indeed twambĩrĩirie o Saturday wengĩ tondũ nĩ kwarĩ na gũthiĩ kĩrĩma-inĩ na Wednesday nĩ tuokire revival in the evening na ira nĩ tũrarĩ gũkũ na nĩ tũrathimĩtwo. Arĩa makoretwo hamwe na ithuĩ kuma Wednesday ta nĩ tuoe moko. Mũndũ ũkoretwo gũkũ kuma Wednesday. Stretch like this. Mũtĩigua mũndũ agathi na fairo yake. Nduoe fairo yaku ũguo. Koguo twĩna witnesses atĩ gũkoretwo gwĩ gũthaka nĩ tondũ nĩ twarĩirio kiugo kĩa Ngai na gĩkarathima ngoro citũ. And so we are praising the name of the Lord. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Good Friday nĩ tũrakenera Ngai nĩ tondũ wa kũmenya Jesũ ndakwambwo mũtharaba-inĩ oro ũguo nĩ ithuĩ agũkuĩra mehia maitũ na nĩgetha tũtuĩke a kũgaya muoyo wa tene na tene. Amongst andũ arĩa matetĩkagia atĩ Jesũ arĩ mwana wa Ngai na nĩ tũragwetete Judas mũthenya ũngĩ nĩ tondũ nĩwe wakunyanĩire Jesũ na angĩ aingĩ na arĩa mamũnyũrũragia hĩndĩ ĩrĩa atuĩkanire na maũndũ marĩa monekire thutha ũcio, including the kũinaina, kũgĩa nduma, ũhoro ũcio wa maũndũ maingĩ monekire na gĩtambaya gwatũka, nĩ macokire makĩgĩa na revelation na makiuga ti therũ ũyũ auma mwana wao wa Ngai. Ngai arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ twaririkanio ndũgaikare oro hau ũmĩtie ngoro yaku na wagĩte gwĩtĩkia atĩ nĩ mwana wa Ngai na nĩ ithuĩ arakwĩra nĩgetha ũrehe mehia maku no tuĩke wa kuoherwo. Koguo wakorwo wĩ hau na ndũrĩ mũhonoku ndũgeterere rĩngĩ, ũka ũmũthĩ nĩguo Jesũ arakwĩra na nĩgetha ũtuĩke mwana wake. Bwana asifiwe. Nĩ ngwĩta ũmũthĩ twĩna atungatĩri aingĩ, hũrai rũhĩ. Ndĩrenda gwĩta atungatĩri na elders nĩgetha tũine rwĩmbo tũkĩ-launch once again kĩũngano gĩkĩ kĩtheru nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Karibuni wachungaji na elders, tutaimba na tũkũina rwĩmbo 228 nĩ tũgwĩkĩrĩrwo. Our spouses can join us. Yeah, our spouses, those who are in. Rĩtwa rĩngĩ no rĩa mũhonokia witũ nĩ ndĩhaandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda manyu manene ndĩhokaga ngoga yake rĩrĩa ngucagio nĩ ũru oyaga Jesũ andeithie.
twagwatĩtwo ũgeni thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgwĩta evangelist, our evangelist Patrick. Nĩ ndĩraririkanio twahota gũkorwo twĩna ageni. Nĩ kũrĩ mũndũ tũtathomaga nake ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha to recognize your presence with us today. Mũgeni. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngeithia mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nitukenete. Njĩtagwo Macharia, ngahonoka na ngamenywo nĩ Kristo. Wakwa nĩ mũnini mũno wa kũmenyithania maũndũ marĩa twĩkĩte na marĩa tũtigĩtie. Ĩro cio ngĩ no tũthiĩte wega. Nĩtũrarĩ toguo ndatũtarĩria nĩtũkoretwo with a very good revivals iria tũkĩte na Ngai agatũtungatĩra na njĩra ya mwanya. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu harĩa tũkinyĩtie nĩ Ngai. Tiguoi nĩtũtigĩtie maũndũ matiganĩte. Na one of the things tũrathiĩ tũkĩranaga especially nĩ ũndũ wa rũciũ. Nĩtũrĩ na seminars nyingĩ mũno. Nĩtũrĩ na andũ magoka nĩ ũndũ wa teens yaitũ. Nĩtũrĩ na andũ magoka nĩ ũndũ wa youth yaitũ. Na tũtiĩtĩkĩre na twĩtĩkĩre atĩ teens na youth yaitũ. Korwo wĩna teens mũciĩ, angĩkorwo wĩna mũyuthi mũciĩ, mũthenya wa rũciũ ndũgetĩkĩre ikare mũciĩ nĩgetha magoka tũgĩe na ihinda rĩa kwarĩrio. Bwana Yesu asifiwe. Ona tũkĩaragĩrio tũrerirwo elder aratũririkanirie aratwĩra atĩ ona tũrĩ mũciĩ twĩ nao nĩtũrabatara mental health. Ithe tiguoi. Ithe no tirabatara kwarĩrio nĩgetha maũndũ marĩa maratũgia, maũndũ marĩa twĩ namo mangĩtuĩka magũthira na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũikarania nao. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũrona twĩna ũhoro wa teens. Ithuothe kanitha nĩtũgakorwo na facilitator wĩtagwo mũtungatĩri Kariũki, a very good minister nĩ ũndũ wa maũndũ ma financial literacy na mental health. Nĩtũgakorwo na youth yaitũ arĩa magakorwo na evangelist Elder Kĩhara. Nĩrĩ ũguo na tũraria ũhoro ũcio ira atĩ arĩa marathire mũthenya wa mission ira nĩ maranire one of the challenges we are having nĩ drugs na mũno njohi. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ithe tikaba youth yaitũ marĩrio. Rĩu angĩkorwo wĩna mũyuthi mũciĩ ndũgetĩkĩre ekele mũciĩ oke nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũmarĩria. Nĩtũgakorwo na teens ya ikundi iria itarĩ njĩtĩkĩrie maũndũ marĩa mekuo nĩ tondũ ciana citũ nĩ iratahwo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo angĩkorwo wĩna teen mũciĩ, mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 13 nginya mĩaka 19, please ĩtĩkĩra kũmũruta mũciĩ ndagaikare mũciĩ oke, no mwĩre ona agĩũka rĩ oke na mũratawe. Kana tiguo wega? Oke na oke na kĩ? Na mũratawe nĩgetha moke marĩrio tondũ twaugire ti wega witũ tũthondeke aitũ na acio angĩ na kũunja mahana o ũrĩa. Kaba tũthondeke aitũ na tũthondeke na kũunja nĩgetha maũndũ mothe magire. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twarĩkia hau ona ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩtũgũkorwo na ihinda rĩa praise and worship kana worship wa hwaĩ-inĩ. Na ũmũthĩ tũraugire tũtikuma ũrĩa tũrauma thikũ iria ingĩ thaa igĩrĩ. Ũmũthĩ tũkwanjia twarĩkia gũkũ tũcoke thaa 8 tũke twanjĩrĩria hau nginya thaa thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tũgĩe na ihinda rĩa kũina, rĩa gũthathaiya, rĩa kũhoya, tũcoke twarĩrio kiugo kĩa Ngai nĩgetha maũndũ macio mothe mathiĩ matwaranĩte. Kana hau ti hega? Ndũri ũcio ũngĩ kana nĩegũcoka? Matirainũka. Ndĩrona mũtirainũka. Twarĩkia haha, twarĩkia gĩathĩ, tũthiĩ na mbere na tũtwarithĩtie na praise team nĩgetha tũthiĩ tũtwarithĩtie. Ũmũthĩ ithe ti mũthenya wa Good Friday. Tũtigetĩkĩre gũthiĩ handũ nĩgetha tũthiĩ tũtwarithĩtie maũndũ macio mothe. Bwana Yesu asifiwe. Mũthenya wa rũciũ na ndeciria gũtingĩaga kanyamũranji. Twarĩkia gũtirĩ kũinũka, tũthiĩ tũtwarithĩtie na praise na worship by thinacara hwaĩ-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo tũgarũrĩirwo mĩtũrĩre tũcemanĩtie na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Twaugire kĩgomano kĩa ihinda rĩrĩ nĩ ũhoro wa kũhandwo. You want to be grounded kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Koguo wĩra ũcio ũngĩ tũkũhandwo, tũkũheo mũthingi ũrĩa mũromu wa gũikara kiugo-inĩ kĩu kĩa Ngai. Koguo Ngai atũtathime atũtungatĩre na tũgĩthiĩ na mbere, rekei tũnengerane kanitha wa Mũkũyũ na kĩgomano gĩkĩ gitũ moko-inĩ ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ndũgakĩrigane ũrĩ kũhoera kĩgomano. Ithe tiguoi. Ona arĩa maroka gũtwarĩria the speakers tũikare tũkĩmaririkanaga nĩgetha maũndũ mega.
ituhu muhurire iruhiro wega evangelist witu riu ni akwambite gutuhahura twira twambe tuinuke no muthi turegeire ku acoka atwira evangelist Elder Kihara ni mwega muno na maundu ma drugs and substance abuse no ngamenya ti kuhuthira no ni uge wa gwika atia wa gututara tucoke ucio ngi aturia chair lady witu wa guild kana ku tondu wotana wira ucio riu ndagicoka ndaheherwo ono muthi utana ucio tukiri naguo koguo Ngai wa muoyo athi na mbe agitwikaga wega na riu ihinda riri tukanengera Elder Wanjimi niguo tucoke gukona kahinda ga kuheana iheo ria tukite nacio nyumba-ini ya Ngai. Thank you. Riu tugithiete wega ini riu Elder Wanjimi ona kigatonda rainuka kaundu kau ni agutwika wa gugeka tha icio ingi na gwiciria kahinda gaka ni tugutwika akuigua kiugo kia Mwathani na ngamenya athomi meho na makehariria na nginya magethagathaga gwika uguo na thiomi itiganite koguo ni magututariria haria Mwathani agocwo. Happy Easter. Mathomo maitu kuma Efeso 4 sorry Ephesians 1 kuma guthoma 1 to 7. Ephesians chapter 1 from verse 1 to 7. Guthoma na Gikuyu. Nenie mutomo wa Kristo Jesu ni undu wa uria Ngai endete gwandikira marua maya andu aria amure o aria mehokekete tondu wa uria manyitaine na Kristo Jesu muroheo wega na thayo ciumite kwi Ngai ithe witu ona Mwathani Jesu Kristo hau ithatu atiriri Ngai arogocwo owe Ngai wa Mwathani witu Jesu Kristo na nowe ithe uria uturathimite thiini wa Kristo na irathimo ciothe cia kiroho iria ciumaga iguru kuringana na uria atuthurire thiini wake thi itana ubo nigetha tutwike atheru na twage kaugu agituona hau 5 na tondu wa gutwenda ri niatuorereire o mbere niguo tutwike ciana ciake na andu na undu wa Jesu Kristo agigika uguo na undu wa uria endete gutugana na nigetha wega wake uria uyoire riri ukumagio o wega ucio atuiturureire na utana thiini wake we uria endete muno na ni thiini wake twakurirwo ni undu wa thakame yake ona tukoherwo mehia maitu kuringana na uria wega wake uingihite. Cio nicio ciugo cia Mwathani. May God bless the word. Amen. Uthi na mbere na guthoma kuma 8 from verse 8, that is Ephesians chapter 1 from verse 8. Ninguthoma na Githungu. Wherein he has abounded toward us in all wisdom and prudence, having made known unto us the mystery of his will, according to his good pleasure, which he has purposed in himself, that in the dispensation of fullness of times, both which are in heaven and which are on earth, even in him, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will, that we should be to the praise of his glory, who first trusted in Christ. In him we also trusted,
After that, you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also, after that, you believed. You were sealed with that Holy Spirit, the redemption of the purchased possession, unto the praise of his glory. Bwana asifiwe sana. That is the end of our reading. Tucokerie athomi aitu ngatho na njira ya ruhi ni kuruta wira mwega wa gututhomera kiugo kia Mwathani to uria kiugite no mageka uguo tukimaiguaga wega na tugagicokeria Ngai ngatho. Riu ihinda riri ni tukurugama niguo tuhote kuhareria ngoro citu na kuina hymn number 320 new na 253 old. Hymn number 320 and 256 old. Riria ndakuite ni undu. Yesu we mwenene neho twerekereria o hau mutharabaini wa Jesu. Nduri wacokaniriria andu aku hatari gitumi, nduri waheana mahinda ma gukungwira hatari gitumi gia gukungwira. Nikio tuhete ihinda riri Mwathani uria ritarie na uria rihana nigetha turirikane na turirikane tumite ha, turirikane tuicuhitio kuma ihiga-ini ririku, turirikane tukuritwo kuma ki iguru ria mothe Roho Mutheru tuguuririe tukuritwo nigetha tutuike ki. Twanyenyekea sana msalabani pa Yesu, tukitakasa anga hili kwa damu ya Yesu Kristo, arresting every demonic forces, arresting every power of darkness,
na kuteka fikra zote nyara na kuzinyenyekesha miguuni pake Yesu. Tawala mahali hapa kwa damu ya dhamana, damu inenayo, damu iliyo na nguvu, damu iliyo na uwezo. Roho Mtakatifu, tuhudumie kila mmoja wetu kadri ya haja na mapenzi na mahitaji, mfalme wa ajabu. Mungu wa milele, tuhudumie parish hii katika jina la Yesu Kristo, ili ukapate kuwainua kama warithi wa ufalme wa mbinguni. Roho Mtakatifu, twajiweka mkononi mwako. Nena nasi, fungua akili zetu kuelewa maandiko. Ni katika Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amen. Naomba tuketi. Mchungaji na session ya Mukuyu. Nĩngwenda gũcokia ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa gũtuĩka recognized once again. Na mkanipa mwaliko niweze kuja kushiriki kazi ya injili pamoja nanyi. Bwana awabariki sana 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 sana. Wina Muhujia very active. He made sure that I didn't refuse to come. There were quite a number of assignments, but when he told me, kwanza alinihadaa kwa wapi alinihadaa kidogo, akaniambia usijali, utaanza kuongea saa 2. Kubanga na kujorera nigetha ndikage guka basi, na nikaweza kuja. Baadaye nitaenda Njiro na niende Mwihoko siku ya leo tu, kulingana na neema na mamlaka ndani yake. Tone thĩinĩ wake tuthiaga na tuhotaga gwĩka maũndũ ona mioyo itu hithĩtwo thĩinĩ wake. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo ninafurahia upendo wa msalaba na kujua kwamba mimi ni mtu wa tumaini na tumaini kubwa. Meanwhile nikingoja bũrũri ũrĩa ũrĩ witũ kĩũmbe nĩ kwĩgwatĩra ndĩgwatagĩra. Amen. And he says occupy till I come. Amen. Occupy till mwĩgwatĩre nginya njoke. Ni hivyo turaheo mamlaka mau kwa ajili ya msalaba wa Yesu. Ni kipindi na siku ambayo ni ya muhimu sana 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 siku ya leo, sababu this is the holiest day of the Christian calendar. Siku ambayo tunaweza kusema ni takatifu zaidi. I wish we believers knew and honored that. But I want to thank you, congregation ya Mukuyu kwa ajili mumefanya hivyo. Si umsalimia mwenzako, mwambie thank you for coming. Na kwa kuwa umekuja tayari wa kupokea kutoka kwa Bwana. Na utapokea neno la ufunuo, utapokea mlango uliofungwa, utajua kuufungua, utajua mamlaka yako na nafasi yako katika ulimwengu wa kiroho kwa sababu ya neno hili. And we have the prophetic word more fully confirmed, grounded. I was looking for that. Grounded in the true prophetic word. Who is the word? Who is the word? Christ Jesus. Grounded in Christ Jesus. Amen. Usiulize hii dhimu ina nini. Na niliongea wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho. Ni neno la kimajira. Mmepewa Mungu akutane na nyinyi. Na atajifunua sana kwenu kupitia kwa neno hili. I can summarize the Holy Week in a few words. Siku ya Alhamisi, Yesu Kristo edha kadhani ni mzaha, kumbe ni kweli. Akaenda mbio kujinyonga, Wanaomkataa Yesu wanafikiria ni mzaha, wanafikiria ni mchezo. Mambo mengine Bwana akiniruhusu ni yanene hapa na mumenenewa na tunaneneana, because we are the body of Christ building each other. I am not more superior than you and you are not more superior than any other believer in the house. Wanaochukua kama mzaha, nitawaambia ni nini kitakachotendeka. Siku ya Ijumaa
wakamsulubisha Yesu Mwokozi Bwana kuwa mkombozi. Kifo chake chaleta wokovu, kifo chake chaleta wokovu. Niendire moini please, na usitafute hiyo mahali tu inaweza kupatikana. Ni kama Mokoyo muna streamline itasikika, lakini hakuna mahali pengine utaipata. Onagutire wanyinithia. Bwana atukuzwe sana. Ni ule tu ufunuo Bwana ananipa. Kwa hivyo usiseme ati kwamba. And that is where I begin my story, because I thought he was going to give me 4 hours. He has only now given me 1 hour. I thought he was going to give me 4 hours. Ameniruhusu tu lisali moja na limebaki dakika 45. Kwa hivyo nitakwenda mbio niseme hivyo. That is where the story for this morning and this service and the entire world, where they are celebrating kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hadithi yetu inaanza hapo. Kifo chake chaleta wokovu. Kifo chake kinatufungulia. My question to the church in Mokoyo this morning, and this please, when I'm a bit too hard on us, not to you, on us. Kisikia nimekuwa mkali kwetu, sio kwa kupenda kwangu, lakini kuna mahali ambapo Bwana anataka atuinue. Kuna level anataka. Thutha wa Yesu Kristo gokua vacated by Lucifer in heaven. Second major seat was vacated by Adam because of disobedience. We are here not talking of a religion. We are talking of a government who is also our Father. Our Father who art in Baba yetu. Hello. Kama nisikiliza vizuri. Sisemi Mungu wetu. I'm not saying Mungu wetu uliye mbinguni. Wetu uliye mbinguni. Sababu Mungu ni Mungu wa Waislamu, wa Wahindu, wa dhuria polisi ya Siama. Ni Mungu wa atheist. Ni aina ya dhambi ambayo unaiunda wewe, unaitengeneza wewe, halafu unaalika wengine kuja kushirikiana na wewe. That's what we call rebellion. Wickedness is planning evil and executing evil. But rebellion ni aina ya dhambi ambayo unaitengeneza, unaiunda, unaalika wengine kuja kufanya hiyo dhambi na wewe. That's what Lucifer did. Aina ya kwanza ya dhambi ni dhambi tu, whether you know it or not. For all have sinned. Taratibu kidogo. Kwenda kwa taratibu kidogo. Bwana asifiwe sana. So walikuja na kuanzisha serikali zingine, tawala zingine. So when we say let your kingdom come, hello, it is coming to displace every other power, every other principality, every other dominion. Hamuja nishika, mtanishika vizuri. Who is going to claim that? Yeye mwenyewe amefika na dhakame ngoro sianyu ne do that. And asked him, Adam, where are you? He who translation, it has also a judiciary there. Watu wanacheza na mayangai adomagathie mwakini
merore iugo meciritwo ne makaiguĩrwo tha. I want to tell you here, we're not talking of something small. Tunapoongea kuhusu msalaba na damu ya Yesu, hatuongei kitu rahisi. Adam aliambiwa, Adam sikiliza, one of ratu na hana ndagiukire ndina kamjuku hau uguo gatekwo iguaga wega karaumire Britain muthenya ungi na ithe thibitari kuria Outspan kilo operation ya maniuruira wana tukuzwe sana hiyo ni I'm a house husband. Hello, dirarira kindu gitagwo job to ni ndarikirie wira 0 at 2 in the afternoon, and at 5:30 I'll be preaching at Mwihoko, and if I don't get a place to preach, I'll go to the marketplace and preach there na nichukue sadaka. Wala tukuzwe sana ndwere ucio ngimenyerera kiheo giaku kia wira. That was by the way. Hau anatiho nyuma. Tareke tuthie na mbere twende haraka hapa. Muda wako mchungaji again is too little. Now listen. Amempa work. In a single verse, Genesis chapter 2 verse 15. Amempa mambo matatu. Mushie, wira na responsibility. To know, and I want you to know the background of the blood. Of being established, being grounded. Are we together, church? Are we together? Now, studio. Please give me Genesis 1 verse 16. Genesis 2 verse 16. Genesis 2 verse 16. God help me. God help me. Genesis 2 verse 16. There it is. And the Lord God commanded man. I want you to note the language. I want you to note the language. Ici ti kuhewa raheo. Ni aheo kirathimo. Genesis 1 verse 28. Nake Ngai akimarathima akimera. Be fruitful, multiply, fill the earth, subdue it, and rule it. Are we together, church? Now we come to this one. Neheo mushie, verse iwe kurumirire, neheo wira, na neheo majukumu. Take care. Take care means be responsible. Mwaheo besha, be responsible. Mwaheo tugata, be responsible. Mwaheo shiana, be responsible. Taking care. Mwaheo kanitha, be responsible. Niudo wa kaudo gomwira ndamwirita hinde wengi. Now verse 16. And God commanded. Mehaka. Paunire mehaka. Tuko pamoja? Haya, mipaka ndio hiyo. Of every tree of the garden you may eat freely. Tuendele studio. But of the tree. Mutirabdeithia guthoma. No. Walitawala na Yesu alijua hivyo. Hata wakati amepandishwa mlimani na shetani, anaonyeshwa tawala zote za dunia. Anaambiwa ni sujudu, ni abudu, nitakupa zote. Did Jesus argue? Alirudi tu kwa maandiko na niye maandiko akamwambia utamwabudu tu. World are the governing systems. Zimetekwa nyara. Kwenda kwa Ministry of Lands is corrupt. Kwenda kwa education it's corrupt. Kwenda kwa health it's corrupt. Kwenda wapi zimetekwa nyara, wanatawala. Yet the person ambaye alitakiwa kutawala, mwangalie mwenzako mwambie ni wewe na mimi. Kupitia kwa baba yetu Adam na Eve na mama yetu. Bwana atukuzwe sana. Sasa ni makegoa. Halo. Akikalia kiti cha neema na cha rehema. Kaiwa muoyo. Tero cionge ukahonoka na ukahonio. Bwana atukuzwe sana. Kana tinyo muinaga kiti chako cha rehema. Haude hoturi. Na kitazama. Kwa nini? Pana wokovu. Halo. Pana uponyaji. Pana urejesho. Damu hapo ndipo inanena tusamehewe katika kiti cha Mungu cha rehema.
ya mutumia na ndekera uthu gatagati na kawe gaku na mutumia gutire kindu shaitani athuire ta atumia ndirenda guikara hau tondu he magatiriri urigiaga ciana na thina na namba wengi ni ati muthuri waku ni ari gwathaga ne wengi meririria maku marikoragwo kwi mutumia waku. These are curses. These are curses. Bwana atukuzwe sana. Glory to God. Akamuita mwana mũndũrũme na nĩ nderire andũ aya arũme aya hĩndĩ wengi atĩ mũndũrũme ndarumirwo. He was carrying the original image of God. Man was created, mami, out of soft tissue. Mwanamke hakutolewa kwenye idongo. Mwishiragia mudhakariti uguo niki inywe. Mnafikiria hiyo urembo, the softness. Na ilikuwa kwa kusudi. Ndio atengeneze the womb, sababu huko ndiko atabebea destiny za kila mikono yako. Uangalie uzao wa tumbo lako. A good verse in Psalm 127 calls it the fruit of the womb. Kichwani mwake Yesu wakamshusha na msalaba wakamborani atiriri thumbi ori ekirirwo mutweri yathondeketwo na ki tondu ndirikia kendoga tu mutungatiri ona ndihane kurugaruga nikienda kwa utaratibu tunahitaji masaa mengine matatu. Bwana Yesu atukuzwe. Hakuna hatirivata muru wa Ngai gukua mutharabaini alafu ene believer haha wina wira wohonokio atuinagire mathina maria megwake daimono ni kwihuragira mithira. How are demons entertained? New creation. Akorwa mami na baba na guka waguka ne marwaraga cancer. It has no business with me. And that was my message, mchungaji. How do we get established in the word? By knowing the word and using the word. By knowing the power of the blood and using it. Atiriri kanitha. Gaida randega na ni andu angi. Arauga andu akwa. My own people. Mwatuire andu kuonania iheo ciao nyumba-ini ya Ngai ni mwitio. Gogo powerhouses cie haha ikuetwo ni each one of these believers matingiciruta gwa kuoneka. Mugikinya handu mugaga atiriri maria nimo maguta. Goko ni mai mekua. Ndi mai-ini kana ndi maguta-ini. Niki ndanyihirwo nikio haha. I must know who I am in the kingdom of God. And that is the problem of God and the church today. Niyo ndira hujia kenene kiaria matari ahonoku mahonoke. Tukienda huko tutachapa hawa injili. No mundu nimehia maku utari urakinya mutharabaini ndukahuruka. Urwaga toro, urwaga kuhuna, to ni kirumi, urwaga Kinya ke tutitamukaga ciugo tutekuonania solution kiu kingitwo kirumi. And one of the hardest subjects. They are delivered from slavery, but slavery still remains in their heads. Dio miaka igana marona mai ne matoka igana ria ruta mai marehagirwo mutuku mamatuine no kobo drauma atekava Misiri moigania anuga na todo adwaya amagegania gukira raikari ona raika ni kumakama makaga uyu uthiaga kumungetio kario agakirurari kari wewe acoke agwe nura kwira
gutiacokirwo thiini wa legislature ya matuini mawatho ma matuini. Bwana atukuzwe sana. Kuranio atiriri mundu angihonoka atia. And then a wonderful verse comes up. I want to summarize it kidogo tu in Hebrews chapter 9 verse 22. Ibrania keda, what you're doing there. Gayage dhanchira daini wa sheria ciake. Ibrania keda 2:22. And according to the law. That was your law. Bwana atukuzwe sana. Demwelire Genesis chapter 2 verse 16. Neo the first covenant ya mundu na Ngai etagwo the Adamic covenant. The second covenant ya mundu na Ngai ni kirikaniro kia Nuhu na ndigacoka kunina thi na mai na muthereme mukure akieheria kirumi kiria kiageire ho kiraugite mbere kirathimo, be fruitful, multiply, fill the earth, subdue it. He revoked that through Noah. That is the second one. The third one is with Abraham. Abraham, I will bless you and you become a blessing to the nations. Come out from your comfort zone. Agetueka either way take you. Covenant ya kana ni covenant ya Ngai na Musa. Etagwo the covenant of law. Ngai. Emanyita. Kirikaniro kia Ngai na Musa kiari kirikaniro kia watho. Nĩgetha tucikithio adabu turatuire duniani twaragio ria tukwenda. Rĩrĩa turakinyire mũtharaba-inĩ na turahonoka, lugha ikabadilika. Tuko pamoja? Turatuire duniani twehumbaga ũrĩa tukwenda, twenda gũthiĩ njaga tugathie. Kanisa tuko pamoja? Twakinya mũtharaba-inĩ harĩa no nginya lugha ibadilike. Kĩrĩkanĩro kĩa Musa nĩ kĩrĩkanĩro kĩa watho. Tondu nyumba yothe ya uthamaki nĩrĩ watho. Mũtikuga ameni. Nyumba yothe ya uthamaki. Oguo mũrĩ mũtungatĩri arĩ na hau nja. Session, you are called elders, custodians of the law. Waulizeni wazee 24 walio hai. Kazi yao ni nini? They are custodians of the laws of God. Sasa tuko pale pa mwanadamu aliporudi kwa sheria. Ukiroro nirudishie na sasa hiyo namba. Nirudishie chapter 9 verse 22 Hebrews. Tulisoma tukafikisha mpaka hapo kwa law. And according to the law. Mutikodeithia guthoma. Almost all things are purified with blood. And without the shedding of blood, there is no remission or forgiveness of sin. Kumbe tunaweza okoa mwanadamu. Jerero cio ngigithwari gakiahitukaga. Githwari gagiekaga atia? Kuria kiaumite na kuria giathiaga tutingimenya. Ngai agigikamata we mwene agigitamura thakame giiteka iguru ria mehia ma Adam na Eve. Ni horo wanyu. So it is not human beings who have introduced blood. It is a technology of the kingdom of God to invoke God's mercies upon us. Ni technology ya Ngai ya gutuma tuiguire tha tondu spirits don't forgive. They don't even know forgiveness. Inywe haha ni inywe moe kurekanira. Tene urahete nyina wa uria. Enda kurekera iguru ritiri uguo. Tonete kindu gikuete uguo ndangihota kweheria mehia. Githwari gagiakua nginya thoni cia andu acio ikiehera. Mehumbagira na tumahuti makigeria kuhitha njaga yokaga tondu utheru no thingu ni wagire theinie wao. Mwaturi utheru no thingu. You will never be naked in the spiritual realm and in the physical realm. In the mighty name of Jesus. Kanisa tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa hivyo damu sio sisi tuliintroduce.
damu imekuwa introduced na Mungu mwenyewe. Ilipomwagika, sikiliza vizuri, ikafunika. Haikufuta. Kama ingefuta, wangerudi Eden. Maria kuma muti-inĩ wa muoyo matũre ta Ngai. Kafunika. Kagothi kau niwe wamonirie go through will not disappear until we get to the cross. Dio ne hora igwa giconoko, dio ne hora igwa thoni, dio ne hora igwa remereirwo, dio ne hora ona na handu hano hajonorithie msalabani. Msalabani, msalabani katika jina la Yesu Kristo. Bwana atukuzwe sana. Ekemera dia imoke bage. Dia imoke bage. Ritwa ria Ngai rigikira na rigikira na rigikira. Uria meiguithanirie dioi no korwo thakame no ni ama ruciaro rwanda Adam Cain and Abel. Nio turona magiuka kigongona-inĩ kia Ngai manyitĩte makĩinaga twarehe imaja. Haleluya, mutikonyinithia twarehe imaja tugakena mũno twamurehere uyu ni Abili no uyu ni Kaini. Muthomithia na gutire kĩrĩkanĩro ate kuonana na Ngai you must set an altar. Bwana atukuzwe sana. Na number 2 oke na kĩndũ kĩngĩ kwarĩrĩria. Number 3 ũgũkĩruta kũ? Ngoro-inĩ yaku na wĩra-inĩ wa moko maku. Gũtho cio ngĩ high five mwere nitwakĩritiga Ngai. Tuko pamoja? Wamekuja wameleta Kaini yake, Abeli yake. Ya Kaini kakataliwa. Mchungaji utakaponiita kuongea mambo ya sadaka, tutaulizana na hawa. Nimurumagirira sadaka cianyu maruta nyumba-inĩ ya Ngai. Nimurumagirira. Ni uri woria Ngai kiuria iguru ria gicunjĩ gĩaku gĩa 10. Ungeheo kindu na nduramenya bata wakio, gitingĩgũteithia na gitingĩteithia ũrĩa ũkũheire. Kama haujui maombi ni ya nini, hautaomba. Na Mungu hata kusaidia kupitia kwa maombi. Aikondu hoyaga Ngai ndangĩgũteithia kũgerera mahoya. Angĩkorwo ndũĩ bata wa kanitha na ũria nĩ mĩkora igana ĩha ĩna mathĩna andũ aingĩ na to mĩkora nginya andũ ega meha no kanitha wĩ haha balcony ĩrĩa yothe nĩ yao gĩtĩ gĩothe ũrona gĩtarĩ mũndũ haha kena mũndũ ulimwenguni wa kiroho angĩũkire haha nĩ egũteithĩka. Onaga ũndũ ũrĩa ũngĩ amenye Mathayo 7:7 hoyana nĩ ũkũheo, mathana nĩ ũkuona, ringaringana nĩ ũkũhingũrĩrwo. Ndũrĩ ũcio ũngĩ waga kĩndũ kĩngĩ ũinũke na kau. Is a practical gospel. Bwana atukuzwe sana. Sasa sisi tuna a professing gospel. Hello? Not a practicing gospel. Hiyo ndio hasira yangu mchungaji. We have a professing. Neturauga turi honoku neturathie iguru. Na ginya tu kuhoera mutwe ugekuria no wambire uria nguruta kupanado na niguo ndeirwo ni mutwe tiwe ndirera my sister ni kanitha ndirera and sing believer. That is how we are going to make Mokoyo a fire upon this land. Tondu tutihetwo kanitha uyu tuhetwo itura riri. Thank you Muhunjia oreire ku hende ngugwethete ngiuga nuri ni handana nikahadaika hanjirite ngwambiriria thaa 2 nginya thaa 7 nginya ngirite njikare thi. Bwana atukuzwe sana. Ni njiraga andu muriaga kuringana na kuhuta kwanyu, mtakula tu kulingana na njaa yenu. Tuko pamoja. Practicing believers, that's how we will know that you are grounded. Mahoya manyu yana resort. Hello? Na thakame na mutharaba nigetha please tugaterijetikiria riu summarize mwitikirio na wale othe mamwitikirire na makumwihoka ikinya ria mbere ni gutuo ciana cia Ngai. Gutuo ciana cia Ngai. Bali mkubali ndirenda kumwira mwana ni mwega na ni muthaka no nginya mwana ucio akure into sonship. Bwana atukuzwe sana. Mukure uthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai amũrora ũguo ahote kũmũgaĩra, ahote thĩinĩ wa wana. Nĩho Ngai andiraga na mathĩna maitũ. Na Jesũ akauga atĩrĩ Mathayo 6:33
Tigai gwĩtanga mũrĩrĩaga kĩ, mũrĩnyuaga kĩ, mũrĩhumbaga kĩ, tondũ nginya andũ arĩa angĩ a dunia maũndũ mau no mo maretanga na kĩ. Ndigĩrĩra ũcio ũngĩ metagwo common graces. Ciotagwo common. Ngima yaigĩrĩrwo haha. Haro? Kana nĩ kĩmũgũrũki gĩkumĩte na kũngĩkora tũkĩrĩa ngima. Yaigĩrĩrwo haha. Haro? Kana nĩ kĩmũgũrũki gĩkumĩte na kũngĩkora tũkĩrĩa ngima. Mũhunjia nĩ njiguire wera andũ haha mebange kũrĩ kanyamũ karĩrĩo nĩ ũndũ wa ithaa rĩna no tungata mũno gũkorwo rutĩtwo. Kanisa tuko pamoja. Riũa rĩaragĩra everybody. Mbura yaura yuragĩra everybody. Twathiĩ biacara-inĩ tũrutaga biacara citũ. Mũndũ aigua nĩ ekũhikania na nĩ ekũhika. Nĩwe wĩciragia kana nĩ ekwamũrĩra Ngai kĩhiko gĩake nĩgetha gĩkue maũndũ ma Ngai kana ekuoya tu we stay kana mekwĩrana tu na kũu maya Ngai no ngũhikia akauga maya Ngai hikia na magathiĩ. Mũndũ nĩwe wĩthuragĩra nĩkĩo ndĩmwĩrire thutha wa gũkua na kũriũka kwa Yesu Kristo chaguo la maisha ni lako. Bwana atukuzwe sana. Kai, nangane ngũikara thĩ. Thikĩrĩria. Na marathaitha rĩu nĩ kũhenererio ndĩrahenererio na tũmathaa nĩ mũtungatĩri. Nona ũrĩa ndĩratharũka. Bwana atukuzwe sana. Icio ciĩtagwo common graces of God. Inyuĩ mukinyite mutharabaini. You don't operate under the common graces of God. You don't operate with common sense because even common sense is not common. Kanisa tuko pamoja. You operate under the special graces of God. Aromene magenia ha makiuga utugi wa magegania. Wega wa Ngai woka igũrũ rĩanyu. Kairĩtu gatangĩakuire mwana tondũ ona gatiakinyĩte mĩaka ya kũhika no gethaga mũchumba. Erirwo wega wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. That special grace has come upon you. Wega ũrĩa mwĩranaga te wega wa mwathani witũ Jesu Kristo. Wega ũcio arĩkia gũka igũrũ rĩaku nama ya Ngai nĩ ũgũkua mũhonokia, nĩ ũgũkua ciama, nĩ ũgũkua morirũ, nĩ ũgũkua mawĩko ma Ngai, nyogokuwa hoti, nyogokuwa hinya, nyogokuwa thayo. You go loaded in the name of Jesus. They are called the special graces of God. God will not give that to you unless you mature. But the Bible reminded us, atiarikia gutugura. Atiarikia gutugura. Ngai wa muoyo. Na Paulo ni endaga tunyita maundu maya. In him, blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessing. Ogethia Efeso 6. In the heavenly realms, powers, principalities. Hello? Principalities, powers, rulers, and wickedness in high places. How do you get there to get your blessings? Danieli. Danieli. Athire kwĩ Ngai akĩũria Ngai atĩrĩrĩ, tondũ kĩoho kĩa mĩaka 70 Babyloni nĩ gĩathiĩ gũthira rĩ, ta njĩra ũrĩa tũgaikara tũrĩ rũrĩrĩ rwaku rũtheru. Shaitani akĩmenya atĩ nama ũhoro ũcio Ngai aũrekia ũkinyĩre Danieli. Ũthamaki wa ngoma nĩ wathira ta mĩaka ĩngĩ 500 kana 1000 gũka. Mutungatiri muretha kumenya Ngai amwiguũrĩria na thimu ĩno parish ĩno prophetically for the next 50 years it will be a very strong parish. Jesu akorwo atacokete. Atungatiri mariũkaga kũrĩra kĩrĩa mambĩrĩirie na andũ aya. So what happened? O mũthenya ũrĩa hoire nĩguo Ngai acokirie. Tuko pamoja? Acokia. Ndungata agĩeterera mũthenya wa mbere. He was able to stand until that portal opens
for 21 days. Na tikubanga abangite guikara kigongona-ini ndirisha-ini aruthiriirie Jerusalemu iromo igiatuka ndekinyiha ciana ciaku Isiraeli. Mwathani ndeithia kumenya uria tugaikara thutha wa kioho. Mwathani ndeithia kumenya uria family citu igakorwo ihana. Halo taro cio muthenya wa 20 no amwira Danieli ari o kigongona-ini riu we urambiriirie kaundu kanini tu thutha wa wiki imwe uroga nie na mahoya maya hoyaga na ndiramenya ni make urambiriria kugonderera Ngai arenda andu mekiritwo hinya kurugama kigongona-ini nginya itora riri riothe rinyenyekeshwe miguuni pa Yesu. Makanitha maiyure to mutungatiri Roho Mutheru angirugama riera-ini makanitha maria megukwa magaire andu no ukorwo wina andu makiria ma 5,000 guku uri ungi wa pefe na 5,000 uri ungi wa deliverance na 5,000 na andu matithire aria Roho Mutheru arenda gwika atia no riu ni amararinyiterera uhoro ucio ni aria mamenyete kuhuthira indo iria Ngai atuhete. Bwana atukuzwe sana. Andu mena stamina tugutiga wana wa kiroho. Please kugoca Ngai na kumukumia tiguka haha toine nyimbo 2-3 tugacoka gucamania Sunday. Ndirenda gutiga jeshi ekiuma na murango uria irathie kiugaga damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kia kindu githahu guku nimeweka ulinzi. Urarora mwana oguo unabandika mkono unanena we ndugatuika muriu na ndugatuika munyui wa drugs no gatuika ndungata because you are not a child, you are a servant. Elikana na Penina ni omendaga ciana daya Hana Ngai ndarutire mwana arutire ndungata. Fundisho la siku nyingine. Fundisho la siku nyingine. Kwa hivyo wakati ninanena uzao wa tumbo unahitaji ukombozi. Leo inywe tijua kuheo to irio to hodho. Ukiona mukire nyenye ni watu wa kula chakula kigumu. Vijana wanarika, youth you are here. Daudi, not David. Joseph saw it at age 17. Anyitireire kigongona kiu na bara na ruo na kwihokeka he Ngai agikinyia miaka 30 aumire njera position yetari ho ya prime minister wa Egypt igithondekwo ni undu wake to ni aturirie wihokeku 30 years. Erire Farao ni tiwira ngukite gwetha etha mundu ungikubangira kioneki kiu na Farao ona toi Ngai oririe niko tungiona mundu uyuritwo ni roho wa Ngai toyo tumunengera position hiyo. Oi mwathani wa muoyo tuigwire tha biria Ngai akeaga Ngai areza gucokia authority yake na undu wa Jesu Kristo na thakame. Nikio number 1 unyite ati thakame ni aragia. Tucoke haria. Thakame ni theragia. Andika hiyo. Damu inatakasa. Namba ya 2, thakame ria yaitekire ya keri mutharaba-ini ni thakame ya Abili oragitwo ni muru wa nyina. Areke inde mwera kaundu haha muge kaigwa kana mwage gukaigwa handu hangi. Thakame ya Abili yaiteka thine ahotire kume contain. Na Ngai uraruta wira akauga atiriri Kaini niti ni ndakuruma no thine ya produce kirumi kiumite hario tondu niwe merithie ihorerie thakame ya muru wa nyukwa ira uitire. Tathikiriria this one, be very attentive. Thakame ya Jesu Kristo yaiteka thi the day giahotire. The blood of Christ was so powerful ardhi haingeweza kuicontain. Negethingithia kiageire gitambaya mwaigua nigiatoka. Gitambaya ni ishara ya hasira.
mataroraga nguo tere ya mutungatĩri ũguo nĩ ũndũ wa marakara na mehia mekĩtwo against God manene mũno nĩguo manyitaga nguo ĩyo makamĩtarora. Kwa hivyo lazima tujue, wacha turudi pale nyuma kidogo. Damu ya Abel ilinena, nilipizie kisasi. Ni kuonewa nilionewa, ni kuchukiwa nilichukiwa, ni kudharauliwa nilidharauliwa. Na kama ya mũndũ ĩngĩitĩka harĩa bara. Mũtungatĩri mwage gũthiĩ kũhoera handũ hau. Thutha wa kiumia kĩmwe nĩ hegũitĩka thakame ĩngĩ. Yaitĩka ya gatatũ ya kana, thirikari ĩrehaga kĩbaũ ĩkandĩka black spot. Wakinya hau ni wewe na Mungu wako. Ũguo nĩguo black spot yugaga. Na thiĩ nithi na kũrĩa kũngĩ. Tondũ thakame ya mũndũ ĩitĩkaga. Yaitĩka ĩkayagererio. Ũngĩthiĩ ũgũre ngari ũke nayo. Wambĩrĩria gũtuonia gũkũ ũrĩa ũragũrire V8 kana ũrĩa ũragũrire Lexus kana ũrĩa ũragũrire Okamowagen kana ũragũrire. Gakorwo nĩ kagũthĩte mũndũ na gagaita thakame na mũtinarĩria thakame ĩyo. Ndũĩ kũrĩa ĩraumire, ndũĩ kana yanahũthĩrwo gũkua bangi, ndũĩ kana yanahũthĩrwo na wĩici, ndũĩ kana yanahũthĩrwo na maũndũ marĩa mangĩ. Coke haha gũka gũtwĩtwarithĩria ngari. Hau hage mũtikĩiyũria, kagũrĩ iyũria mothe. Nĩ mwanyita? Nĩkĩo tũhetwo mũtharaba ũyũ na thakame ĩno, so that we must now, as I conclude, learn to apply it. Kama damu inanena, Biblia inatuambia na damu ya Yesu Kristo inayonena mambo mema kuliko damu ya Abel. Sababu damu ya Yesu Kristo inafuta. Thakame itiganaine ciina ranks different. Kwa hivyo damu ya Yesu inyua thuri twa mũrathi gwĩtwarithia kũrĩ tũthuri twa mbũri cia mahari. Nacio Ngai yao ĩharĩa Kĩrĩnyaga mauga Ngai wa Kĩrĩnyaga, ithuĩ tugaga ithe witũ we ũrĩ igũrũ, mũmbi wa thĩ na igũrũ. Kĩrĩnyaga nĩ kapati kamwe gaku na ndũrĩ Ngai wa gatribe kamwe. Nĩ mũhari ũrĩkũ ũyũ? Nĩkĩone Revelation 12 nĩ wagĩrĩire we gatũrũme ka Ngai, we waitirwo thakame nĩgetha ũgũrĩre Jehova andũ a ndũrĩrĩ ciothe, andũ a iruka ciothe, andũ a mĩhĩrĩga yothe, from all nations matuĩke a gũthamakagĩrwo nĩwe. We waitirwo thakame ũgũrĩre Jehova. Thakame nĩ ĩpachesaga, thakame nĩ yaragia, thakame nĩ itagwo, thakame. Hatiarĩ bata wa gatũrũme gakue marĩe nyama choma, merirwo na muoe thakame ĩyo mpake katika miimo miwili na kizingiti cha mlango. Munina rĩrĩa rĩoka, hiyo damu itakuwa ishara. Arĩa angĩ magĩthira, inyuĩ mũtigathira. Ngai akanina thĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa akambũiyũkia ta kanitha wake, eyage gũkũ thĩ ta Sodom and Gomorrah. Ngai angĩyaga gwaku nĩ kũnina ninaga mũciĩ ũcio. Ngai angĩyaga biacara-inĩ yaku nĩ kũnina ninaga. Ngai yaga Sodom na Gomorrah nĩ kũnina aninire itũũra rĩrĩkũ. Rĩu no nginya mũkĩmenye kuma haha kanitha tunakwenda kazi. Kana nĩ biashara harĩa mũrango-inĩ. Tondũ nĩnyuĩ mũhetwo mamlaka. Mukitoka hapa kutoka kukunywa kwa damu. Tugatĩrĩ ndeithia tu. Haha nĩ maũndũ merĩ mokagwo ho. Maũndũ merĩ mathĩna manyu. Wakorwo wĩ mũrwaru ũke haha. Niĩ ndigũkũigĩrĩra moko pona. Mũkĩte harĩ Jesũ witũ. Haha mathĩna korwo wĩ mũharu na nĩ ũrenda indo. Kũrĩra haha ndio inaitwa ibada ndani ya ibada.
Sadaka mnayotoa mnatoa sadaka mara mbili. Ile yenyu mnaitaga ya kawaida, na gutire sadaka ya kawaida kiuni tulithoma na inywe. Gutire sadaka ya kawaida, tondu sadaka ni mwaliko, sadaka ni agano, sadaka ni sauti mbele za Mungu. Are we together? Hilo ni somo la siku nyingine. Sasa ukija hapa tunatoa sadaka ndani ya sadaka, sababu hapa una kitu ambacho kinakukwaza kabisa na unataka kishughulikiwe kabisa na damu ya Yesu Kristo. Unakitolea sadaka. Sadaka ti sadaka ginyore meamura, tondu thene anyitirwo ne thahu kiria giothe Ngai akahuthira kigongona-ini giake no ginya kiamurwo. Kiria muragwo no ni athenjeri Ngai a nyumba ya uthamaki. Athenjeri Ngai acio ni agithe ti inywe. Mwishiragia tumwiraga murugame tukibatithia twana niki? Because we believe in the royal, in the priesthood of all believers. Mwaruta sadaka, tondu sadaka ni igongona ni mwiragwo murugame niki? Uri weyuria. Fundisho la siku nyingine, sio la leo. Namba 1, mathina manyu. Isaiah 53. Thomeo othe wega. Niwe wakuire ruo rwitu. Niwe wakuire mehia maitu. Niwe wakuire waganu witu. Niwe wakuire wonje witu. Niwe wakuire urimu witu. Akioneka te muhure muno, ta hotekete, aherithitio ni Ngai. Ha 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 ha. Number 2. Neho thimu iria natwanyera grounded. Twakinya metha-inĩ ĩno. Bwana atukuzwe. Neho iheo cio tungata ciekagirwo hinya. Haha. Mũini wa rwĩmbo akĩina na Gĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, mũgate ũrĩho mũkwenyũrĩrwo na ũnjĩrĩre ũcio ũngĩ ndũkũrĩa wakwa. O mũndũ na kĩheo gĩake, o mũndũ na ũtungata wake. Bwana atukuzwe sana. Niĩ tiga nĩ mwanake ũyũ wĩ haha, niĩ ndingĩhota kũdance ũrĩa ngũdansaga. Ũrĩa ũngĩ uma haha, hau mongi, we no gũkunyaga kĩnyamũ gĩkĩ, we tiwe nguonete. Etha gĩaku we. Bwana atukuzwe sana. Ninaangalia, tuko pamoja. Nĩ kũrĩ intercessor iria gĩkaĩra Ngai nĩgetha kĩmemio kahote kũhunjia. Paulo augaga tũhoyagĩre iyo na ithuĩ nĩgetha tuonage ndeto cia kwaria. Ndauma haha ndate ihoya araikamanga neherwo message njerũ ngathiĩ kwaria ta itekwarĩtie kĩroko mũkũyũ. Bwana atukuzwe sana. Kĩheo kĩa mũndũ, consecrations. Necio ikuonania thakame nĩ yaitĩkire na mũtharaba nĩ watũteteire. Tituonje twatũtumia na tũthuri na tũmũtungatĩri haha tũtarĩ kĩene. Nĩ andũ mararũgama no camba ũguo. Bwana atukuzwe sana. Mwauma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũndũ arocamania na kĩruru gĩaku atuĩke wa kũhona. Bwana atukuzwe sana. Ũrotonya mũciĩ ũtarĩ na thayũ, waingĩria magũrũ maku ũguo gũkagĩa na thayũ. Sababu miguu ni silaha ya kiroho. Nayo miguu yenu mumevaa viatu vya injili ya imani. Joshua, kanyaga ardhi ambayo ni ndwaru, tĩri mũrwaru, mwaukinyaga ũguo, mwetia thakame ĩyo hau, tĩri ũcio kahona. Nyũmba itangĩarutĩkĩire biashara, we watonya hau handũ hakambĩrĩria gũkũra. You must be different. Kanisa ni uhoro wanyu ndathie. Bwana atukuzwe sana. Walk in power, walk in authority. Walk in power, walk in authority. Kĩandũ maugage we mwĩtĩi. Ndinauga twagwĩta haha ũka kũhoya, ũka kwĩhoya haha, ũkĩnyogondaga atĩ nĩgetha tuonane ũiyũrĩrĩirwo mũno. Haro. Bwana atukuzwe sana. Ti mahoya twĩna bata namo. Nĩ kĩrĩa kĩra produce nĩkĩ? Ngai, tori fege no anyita kau. Ti mahoya twĩna bata namo. Nĩ kĩrĩa kĩra produce nĩkĩ? Na tũtakĩonete tũtirauma handũ harĩkũ. Praise and worship. My daughters, ti nyĩmbo twĩna bata nacio nyĩmbo 20. Ta the worship ĩrĩa ĩrauma rwĩmbo-inĩ. Ĩrĩ kĩgongona gĩtheru. Na mũtuĩke sensitive mũno na mũgĩtongoria. Tondu nyĩmbo nĩcio ithondekaga divine atmosphere ya ciama na ũhoti wa Ngai. Mũrĩragĩre nyĩmbo iria mũroka gũtwĩra tũine haha. Mũgacirĩrĩra kĩgongona-inĩ.
mugacirĩrĩra athuri mukarĩrĩra district icio nĩgetha kĩa Ngai kĩrĩa gĩkũu kiume mugacirĩrĩra mukiaragia thakame ya Jesu Kristo. You are carrying the dimensions of God. Mũciĩ ũtarĩ thayũ ũkagĩa thayũ, mũciĩ matangĩahingũkĩirwo nĩ irathimo cia Ngai ikahingũka. Mwatonya mũkamenya Jesu nĩ atonya. Nĩkĩ nĩguo bata wa gũkũrwo nĩgetha mũhote kũhũthĩra thakame ĩyo na mũtharaba wa Jesu. Ngũgĩthũkia mathaa ma mũtungatĩri mothe. Tusimame. Tusimame. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya yama kwarema nenema kimenya Jesu nowe wahota koni nerana kugenia. Mũtĩ ũcio Mwathani Ngai ithe witũ nĩ mũtĩ wa ũhotani. Thakame ya Mwathani nĩ thakame ya wendo na ya ũiguano. That we may be restored back into our position of authority. That we may be restored